political. Which is any government in power. Nekorago na kindu gitago the burden of expenditure. And munori current ni etengeragia thirikari muno. Yes. And you know, in every country, the government is the biggest spender. Largely so. World over. And niona ginya the United States of America, the superpowers, they're actually cutting down on aid. They're cutting down on their budget. Yes. Na guko makahutia ndo. Of course, yes, your money here. The mama get a main. Tigo kushikanga. Yes. So any government, be it national, county, or even the MP's office, they cutting down of cost. Even this organization, the Adokona, Sima Baso has to make it. Yes. Never mind. It is we get the mother in Marenda. Expenditure. Yes. Ora teachers ya fichiri. No musie modo agusagia. Oko ni. Musie modo ni akora wawe of the no ni ile competitive segment. Ndio ko program yote utagira totano. Oko ni. So the government of Kenya, you are telling me we use how much on a fueling government vehicles? Kulingana na CS wa turesha riri. Yes. Kuratuika gufuero ngari cia maundu ma githirikari ri. Yes. Ni kuraria o bilioni 14 kuna. That is fuel expenditure. According to CS Mbadi. Yes. Na ugakienda kithio horo cio no mwako ocenjie because even from a layman's perspective it's a lot of money. Ni bia nyingi muno maguta matheri. Ni beca nyingi. 14 billion. Never mind ona imwe ihuthika na maundu ma ndu kiumbe. Riu no CS arokera kauga atiriri. Yes. Ni manare mo gu quantify beca ici ciothe ihuthikaga atia. Yes. Na ku monitor fleet ya ngari icio ciothe cia thirikari ni mekua ngumu. Yes. So now CS Treasury and the national government are thinking of reverting to old school. Thirikari nirenda gucokerera njira cia kinduire yakui na kinyaniria nemuno marara gucokerera njira ihuthika muno na cionthika hau kabere tanguda barathi gamira na ngari cia thitima na gosia muno mara the local administration. As you know matagatetwo muno. Yes. I think it's a proposal that might not get a heavy approval. Well, maybe someone might just want to be giving us a vibe. Not the matter kidetie Macibu. Only a local administration. Macibu ore na kiria eta odo. The chief is in charge of our location. Our location. Na location ni neri. Thirikari mwe kafuda GK. Hivyo nimeakwamba mehererio nduthi ni undu wa kuria muno kuria gute irima ni undu wa nyui wa maguta mayo kindu kirahuthira thakame na nyeki igikuraga efuri hwea Sibu ni makunia mundu ngoi Gweciria barathi citikweho Macibu. Barathi gweciria urendekia rĩrĩ ngĩhĩtũka-rĩ no ciĩrwo rĩu metagwo ACC kana metagwo ACC rĩu nĩwe DO. Yes. DO na DCC nĩmekũheo barathi. No thisa nakuo-rĩ magũthwo mũndũ ngamĩra. Kira mucemanio-inĩ ukaiga nĩkĩ tũtanjĩtie wetereirio cibũ ukaiga
Ucio. Kamenya mukaburo ni akinya. Nya kinywa. Nesi asifo nesi ugero gemi. Nitukuwa mutigia parking yemwe. Miedo wa funda sifo. Na please. Mutigia tigania na ngude one GK. Nĩ ciko heo GKK. GKB nĩ aihũrire namba. Yes. Nĩ GKC. Nĩ toiti heo cita ngari rĩ. No iheirwo GKM. GKM. GK mahiũ. Nĩ mũrorio please. Aikaria huko cio ti mũtugo witũ. Mũndũ ũrĩa wahora matamu ma mbarathi ya ACC nĩ akaũru. You are jine. Sifo. Kata take me hora ni gisoto kuera mai me ha. Nĩ macokio gĩa karũri wa gakure. Bare kuona ngoita sifo le nana. Na sifo kevoi. Lenguda tawago. Thirikari mena micemanio ya Macibu ni uraigua. Thirikari nĩ irendekithia Macibu aria mweya munyihie mirire ni murarituhira ngari cia thirikari. Who will be feeding the animal? Because feeding might now bring another recurrent expenditure. Yes. Almost equals to fuel. Feeding and medical care. And medical care. The veterinary. Na nĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhota gũ-quantify. You cannot. Ũngĩrwo funda ya Cibu ĩrĩte nyeki ya ngiri 60 mweri-inĩ. Ũngĩondetie atĩa? You see. Funda ndekĩiga thumu. Then nĩ ya kũrura location. Hata ũmĩrĩre twareheirwo Mũrang'a. Ndũngĩ-audit. How can you audit that? Funda ya Cibu mweri ũyũ twaunũkia ndĩnarĩa mũno yarĩa 80. Nĩonetwo nĩ rĩgĩtarĩ merĩ. Na nĩtũrahoya tondũ nĩtwĩtĩte Cibu mũcemanio witũ wa kĩng'ori nĩ ũgatũkuĩra Cibu tondũ ngari yake ya thirikari nĩ njiairĩ. Mendekithia ma John Badi. I think he's just entertaining us. Wow, never mind, he could be serious. Hapana. No, Cibu umena barathi Cibu wa gwĩtũhia mũgũrũri. Agĩacũkania kuma karũgi kinye kia mara. Ndio kwa macokio hĩndĩ ya karũri wa gakure. Iyo nĩ GKM. Na Cibu na thigari ciake rigicũ-inĩ na ng'oi yao. Iyo nĩ funda ya parastato.
Na ngamĩra ya state agency. Ngamĩra ĩyo nĩ ya rereki. Aye bana, chief anakuja. Teremsha garaoni. Ulikuwa ngamĩra ikiri. Teremsha garaoni bana chief. Nyeko ya madura ma festival. Ona Macibu mamwe tu email ya mena yori. Nimeko mia ngari cia thirikari muherega ucio wa ng'oi. Ngari cia kuhuthira thakame. No, ya bana. Ila yaja na 43.